Kũringana na mũthuthuria wa maũndũ matiganĩte Christopher Columbus kuma bũrũri wa Italy, etire ibabaĩ itunda rĩa araika. Ibabaĩ nĩ itunda rĩrĩa rĩkũragio kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩrĩonekaga thoko-inĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Ibabaĩ nĩ rĩrĩ vitamin C ĩrĩa ĩrigagĩrĩria maguta moru gwĩthinga mĩkiha-inĩ ya mwĩrĩ na gũteithĩrĩria mwĩrĩ kwĩgita kumana na mũrimũ wa cukari na mĩrimũ ya ngoro. Nĩndĩaga nĩgetha marigĩrĩrie mwĩrĩ mũrimũ. Sana nĩndĩaga matunda tondũ nĩnyendaga kũrĩa tũmatunda ndikakorwo ndĩ mũrwaru. Mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega Eunice Kamau nĩ aratũtara maingĩ megiĩ itunda rĩrĩ. O itunda kareo yarĩo rĩkoragwo kareo nĩ ndawa specific. Na nĩkĩo wonaga itunda rĩagĩrĩirwo nĩ ũkĩgũra thoko ũgũre rĩ ikũrũ. Tondũ rangi ũcio ti ũrĩa andũ mekĩraga makũnia-inĩ, nĩ ũrĩa itunda rĩrutĩte riũa-inĩ na tĩri-inĩ. Na rĩrĩa wehĩrwo nĩ nda, nĩ rĩrĩ chemical ĩtagwo papain. Papain nĩ njega mũno na nda. Ibabaĩ nĩ rĩega mũno na digestion. Digestion ni mapapai iko number 1. Kando na gũkũhe vitamin C nyingĩ, coke kũhe beta carotene which is a provitamin A. Digestion nĩ rĩega mũno. Hamwe na ũguo, ibabaĩ nĩ rĩrĩ ũteithio mwĩrĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo na vitamin C. Itunda rĩrĩ nĩ rĩteithagĩrĩria mwĩrĩ kwĩgita kumana na mĩrimũ mĩingĩ. Papain ndawa iria ciothe wona ikendio matuka-inĩ ciĩtagwo ici cia kũnina gas. Cikoragwo most of them ciĩna papain. Irutĩtwo extract ya ibabaĩ. Igekĩrwo thĩinĩ. Na mbegũ cia mababaĩ nĩ njega mũno. Ta rĩu ũngĩkorwo na ibabaĩ na mwana ena thĩna wa nda kana wĩna thĩna wa nda, just take the seeds, ũcihũrahũre gaciko ga cai, ũhũrahũre wega ĩkue biũ. Then a bit of water and ũcunge. Take that water 30 minutes down the line, nda nĩ yahona. Cause mbegũ ciĩ more papain gũkĩra itunda rĩo rĩenyewe. Mũndũ wothe wĩna cukari na arthritis nĩ ateithĩkaga rĩrĩa ekũrĩa itunda rĩrĩ kaingĩ nĩ ũndũ rĩtirĩ cukari mũingĩ na nĩ rĩteithagĩrĩria kũhe mahĩndĩ ma mwĩrĩ waku hinya. Ibabaĩ nĩ rĩega na maitho, nĩ rĩteithagĩrĩria kuona wega, nĩ rĩnyihanyihagia ruo rwa kahinda ka mweri, o ũndũ ũmwe na kũnyorokia ngothi ya mwĩrĩ. No rĩteithagia kũrigĩrĩria kansa ya nda na ya mũthiori. Ona to ibabaĩ tu rĩteithagĩrĩria kũnina thĩna wa nda, nyanya onayo nĩ rĩ kĩguni kĩnene. Nyanya nĩ ĩteithagia thakame. Nyanya, although is an acid, thĩinĩ wa indo iria tũrĩaga, nyanya nĩ ĩkoragwo is the most acidic. Koguo kũrĩ some people tarĩa mena arthritis kũrĩa nyanya ĩna mbegũ thĩinĩ nĩ mathĩnagia makĩria. But no marĩe ĩrutĩtwo mbegũ thĩinĩ. However, nyanya ona ĩ acidic nĩ njega mũno. Nyanya rĩrĩa yarĩo ĩ njĩthĩ nĩ ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ kwĩgita mĩrimũ mĩingĩ. Ũngĩgathiĩ handũ ũrĩa tũirio no menye ndũnamenya ũrĩa tũirio tũu tũgũthiaga na mbere kana ndũnatũ understand. Itiaga timũ harĩa karĩ kana gacungwa kana kanyanya rĩanĩria. Nĩgekũgirĩrĩria kĩ? Food poisoning. Tondũ kena tũindo thĩinĩ wa tuo, tũgũthiĩ gwĩka atĩa? Gwĩka kĩndũ gĩtagwo sterilization. Nĩ kana tarĩ gũthambia, I don't know what to say, to sterilize. Nĩ ta kũraga germs iria ciĩrĩ-inĩ iria ũngĩkorwo ũrĩte ũtoĩ. Nyanya rĩrĩa ĩkũrĩo ĩ njĩthĩ nĩ iteithagĩrĩria kuona wega, kũnyihanyihia mũrimũ wa cukari, kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũhaica thakame, kũrigĩrĩria maguta moru mwĩrĩ-inĩ, kũnyorokia ngothi na kũgirĩrĩria ngoro kũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ megiĩ matunda maya marĩa marĩ ũguni mũnene harĩ kwĩgita mĩrimũ mĩingĩ. Matunda marĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ ũratarwo gũkorwo ũkĩmarĩa nĩguo kwĩgita na mĩrimũ mĩingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.